cokerera Ngai wahonoka gokagaya muoyo nĩ ũndũ ũrĩ ũgwati kũgwa njara-inĩ cia Jehova rĩ mũrakaru. Bwana asifiwe. Nĩ niĩ o rĩngĩ Pastor Alan Macharia ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ Mwathani nĩ ahe mweke ũngĩ njoke ngwarĩrie, njoke ngũkundie tũmaĩ kũgerera kiugo kĩa Ngai, njoke ngũmĩrĩrie, njoke ngũhe mwĩhoko na njoke njarie handũ-inĩ ha Ngai we mwene. I'm so happy and thank you so much nĩ ũndũ wa kũnjeterera na nĩ ũndũ wa kũnũmĩrĩra na kũnjĩndorera. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarie kiugo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah chapter 55 na mũhari nĩ wa gatandatũ, na kĩongo gĩa kiugo gĩakwa nĩ atĩ matha Ngai hĩndĩ ĩno angĩoneka. Matha Ngai hĩndĩ ĩno tondũ noyo aroneka. Ke tũthome twĩ hamwe. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, ona mũmũkaĩre hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ atigane na mĩthiĩre ĩyo yake, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩ atige kũrũmĩrĩra meciria macio make. Nĩ acokerere Jehova nake nĩ ekũmũiguĩra tha. Nĩ acokerere Ngai witũ nĩ ũndũ nĩ akiragĩrĩria wohanĩri. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama, kiugo kĩa Ngai kĩ hinya. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũcokanagĩrĩria na gĩgatũrũngĩrĩria. Ndiũĩ ihinda rĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũgĩcarania namo mũno, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩmatha mũno, no Ngai andũmire njũke ngwĩre ũũ, matha Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka na ũmũkuhĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo Ngai e hakuhĩ mũno, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩraria na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga rũcinĩ rũrũ. Ihinda rĩrĩ nĩguo Ngai e hakuhĩ nawe mũno, na nĩ abatarĩtio nĩwe ũmũmathie na ũmũrongorie. Ihinda rĩrĩ noguo angĩoneka. Ihinda rĩrĩ ũraigua kiugo kĩa Ngai nĩguo Ngai abatarĩtio nĩwe. Matha Ngai hĩndĩ ĩno angĩoneka. Tiga gweterera rũciũ atĩ nĩguo gatungata. Tiga gweterera rũciũ atĩ nĩguo kaheana. Tiga gweterera rũciũ atĩ nĩguo kehotha wĩra-inĩ wa Ngai, atĩ nĩguo kehotha ngoro na mwĩrĩ. Tiga gweterera mĩaka ĩyo ĩroka atĩ rĩrĩa ngahika nĩguo ngatungatĩra Ngai, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngagĩa ciana nĩguo ngatungatĩra Ngai, atĩ rĩrĩa ngehera ũreri-inĩ, rĩrĩa ciana ciakwa igakũra na igimare nĩguo ngatungatĩra Ngai. Mũndũ wa Ngai, ndoka ngwĩre, Ngai arakwĩra ũũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, matha Ngai ihinda rĩrĩ tondũ nĩrĩo angĩoneka. Tungata Ngai ihinda rĩrĩ tondũ no rĩo angĩoneka, na ũmũkaĩre hingo ĩno e hakuhĩ. Kiugo kĩoiga mũndũ ũrĩa mwaganu rĩ, nĩ atigane na waganu ũcio wake, nĩ atigane na mĩthiĩre ĩyo yake, acokerere Jehova tondũ Ngai nĩ akiranagĩrĩria wohanĩri. Nĩ ma ndoka ngwĩre, Ngai nĩ akiranagĩrĩria wohanĩri. Ngai nĩ akiranagĩrĩria wohanĩri. Ngai nĩ akiranagĩrĩria wohanĩri. Ngai ndahana mũndũ atĩ mũndũ amwĩka ũru ũmũthĩ, mũndũ ũcio gũtũũra akwaragĩrĩra, mũndũ ũcio gũtũũra aririkanaga, mũndũ ũcio gũtũũra akũrũithagia nĩ ũndũ wa ũru ũcio wamwĩkire. Ngai nĩ akiragĩrĩria wohanĩri, na Ngai arĩ kuohera, ndahana mũndũ wa thĩ tondũ ohagĩra na akariganĩrwo. Gũtiramakania maũndũ marĩa makũraihanĩrĩirie na Ngai, gũtiramakania maũndũ marĩa matũmĩte ũcoke na thutha, gũtiramakania maũndũ marĩa matũmĩte ũtiganĩrie ũtungata waku we, ũtiganĩrie kĩo gĩaku kĩa mahoya, kwenda Ngai, gũthoma kiugo na kwĩrutanĩria ũtungata-inĩ. Gũtiramakania na maũndũ marĩkũ matũmĩte ũtiganĩrie, no Ngai arakwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, matha Ngai ihinda rĩrĩ tondũ rĩrĩ no rĩo akĩoneka. Tungata Ngai ihinda rĩrĩ tondũ rĩrĩ no rĩo wĩna hinya, tondũ rĩrĩ no rĩo ũremenya, tondũ ũmũthĩ noguo ũĩ, rũciũ mũndũ wa Ngai ndũrũĩ, rũciũ ndũrũĩ, rũciũ ndũrũĩ. No wage gũkinyanĩria gũcoka kwa Jesu, no wage gũkinyanĩria gũcoka gwake, ũkorwo umĩte muoyo-inĩ ũyũ mbere, na ndũĩ kana nĩ ũmũthĩ, ndũĩ kana nĩ rũciũ, ndũĩ kana nĩ oke. Ũmũthĩ ũyũ ũramenya rĩ, matha Ngai tondũ no rĩo angĩoneka. Matha Ngai tondũ noguo ũngĩhota kũmũmathia. Wakoma mbĩrĩra-inĩ ndũkahota kũmathia Ngai, wakoma mbĩrĩra-inĩ ndũkahota gũtungata, wakoma mbĩrĩra-inĩ ndũkahota gũtungatĩra Ngai. Tungata Ngai ihinda rĩrĩ,
tungata Ngai muoyo-ini uyu tiga gweterera rucio tiga gweterera miaka iyo tiga gweterera next month tiga gweterera mwaka uyu ungi wa 2022 tiga gweterera Christmas ikinye no wihothe kwi Ngai ihinda riri mumathie ihinda riri mutungata ihinda riri mutungata na kiria wina kio mutungata nginya na indo ciaku mutungata na mwiri waku mutungata na hinya waku mutungata na ngoro yaku mutungata na meciria maku matha Ngai ihinda riri tondu no rio angioneka matha Ngai ihinda riri araria tondu no rio angioneka no ndu-ini ucio ukoretwo gikugia muturire-ini ta matha Ngai ihinda riri wone uria gukuhonokia kumana naguo no na ihinda riri wikorete ukiherithika no githinika ni kioho kiu thiini wakio ta matha Ngai wone uria muhonokania ta matha Ngai wone uria etha ta matha Ngai wone ni ari uhoti wa kuohora na gukura mundu ukombo-ini o wothe na roho-ini oro wothe matha Ngai ihinda riri tondu no rio angioneka matha Ngai mundu wa Ngai ihinda riri tondu no rio angioneka matha Ngai matha Ngai matha Ngai matha Ngai ihinda riri tondu no rio angioneka kiu nikio kiugo kira mwathani akunjathite ngwire muthenya wa umuthi thiini wa program ino ya Kunda Tumai ihoya riakwa thii na mbere na kurumirira program ino ona kumihoyagira ona kumenyitagirira uria wothe Ngai agikuhotithia kana agikuiguithia na makiria muno go subscribe thiini wa account itu ya YouTube go share thiini wa account itu ya Facebook na ko like ritwa no Kunda Tumai by Pastor Alan Ngai arogwika wega Ngai arokwenda na Ngai aroguturia muoyo muno na akuhe utugi wa kuhota kumumathia ihinda riri tondu no rio angioneka thank you na Ngai akurathime reke tuhoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu na gucokeria ngatho ni munji ndoreri na muthikiriria uyu watuire itua ria kunumagirira na guthikagiriria ungiro murathimo ungiro mwika wega ungiro mutungata ukinyirie wega na utugi waku reketha ciaku imukinyirire na imwarire thiini wa ritwa ria Jesu muteithie gukumathia gugwetha na gugucaria ihinda riri tondu uguo waiga ni uguo na niguo kuri ati ihinda riri no rio uroneka na no rio ungioneka maya ndahoya njitikitie thiini wa ritwa ria Jesu mwathani na muhonokia witu amen and amen Ngai arokurathima na Ngai arogwika wega thank you